Ndegera Itirio cingia ngũnyitĩre gaka ngathie mũigĩre ici tondũ cia kahũnia mũigĩre nyũmba arĩ hwainĩ mandehera kanyama kanini sergeant kuongerera sawa mũigĩre ici arĩ hwainĩ sawa sawa tuhamwe Karito rĩrĩa cirora ũguo rĩ ona hatirĩ nyama kĩacirĩa hwainĩ mwĩre ikare haha thĩ mũkunũrĩre wega atuĩka mũkunũrĩre arenda aikare atĩ ũguo gaca kunũrĩrwo kũnyuĩra kũ kamwĩre agakũnyuĩra hanĩ inire ikara haha sergeant tabore haha ũyũ ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩrĩrĩ you can see ikiuga horo atĩ thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ he is still concerned about his brother ũguo ndoiga atĩa brother na brother umenyera ka kagaraga ni rakonire akigurire ngi mundu ni urikagia okay mundu ajua kahora nawe kahora ni yaku ni yaku ti mundu uratujana nake gukora video tore koya ndakugeithia murori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwako wakwa nĩ thĩna mbakoro kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ rĩu thiĩte na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku na tũgakwĩra nĩ wega rĩu twĩna makĩria ngiri 250 na target tũrĩ gũkinyia andũ 300 na tũriga korwo wetĩkĩra gũkorwo ũgĩtwethera andũ erĩ andũ atatũ andũ atano ikĩria link ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũra na njĩra nene mũno tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha family ĩno ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkũra ngoya mweke ũndĩ mũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo na mũthia na mbere gũkorwo mũgĩtũhe na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-support project iria ciothe tũkoragwo twĩ nacio nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe na tũkamwĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩkĩo twĩtagwo The Morio Family gũkũ twendanĩte tũrĩ ithuothe tũthikagĩria andũ arĩa matathikagĩrĩrio twendaga andũ othe tũtijanjaga twendaga only the positive energy thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ nĩgetha gũtigĩra atĩ mĩtũrĩre itũ nĩ yathiĩ na mbere gũkorwo ĩkĩhũtha twendaga andũ maratũhũthĩria mũtũrĩre na tũtigũkĩgio nĩ maũndũ na mũndũ Ngai atũgie maũndũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhũtha nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ gwĩtagwo SMEC Rehabilitation Center gũkũ nĩkuo Man Karitũ akoragwo arĩ na nĩkuo tũka kũmũcera mũthenya ũmũthĩ na nĩ njĩra ingĩ mũno mũkoretwo mũkĩmwetera na njĩra nene mũno na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkũnyitanĩra na CEO wa Promito nĩ ũka haha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũnyitanĩre hamwe nawe maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ karibu sana na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra nĩ wega Thank you so much wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ CEO wa Promito Mr. Jimmy Kagoni nĩ arĩkia gũka how are you very well ndũkĩrĩ kuo wega wega na tũtirĩ na ũru tũrĩ kuo wega tũrigaire tũkĩhingũra nyũmba tũriganĩte kĩhingũro mũrurumuko wa nyũmba ĩtene rĩndĩ na nyũmba ikĩhingũrwo na kwarehagwo kondo bahasha gũcokia ya andũ gũcokia bahasha kũheana thani njerũ ithuĩ twagire gũcokia bahasha atingĩũka kabahasha tũriganĩte kũrĩa tũkĩhingũra mũciĩ tũtikĩrĩ na ũru nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ matiganĩte orona ũmũthĩ he alidi twacemania nake na akoragwo kũrĩa mwena wa UK na nĩ aronire kĩhingũro na njũria nĩkĩ kĩu kĩreirwo kũrĩa gwa Karitũ anjĩra ngũrehere ngeithi ciake mũno ndaciamũkĩra na customers aitũ a Promito aingĩ mũno na manjĩrĩte ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno ndaciamũkĩra na aruti aitũ arĩa tũkoragwo my colleagues arĩa tũrutaga nao wĩra na nĩ manjĩrĩte ngũgeithie mũno mũno mwena Kahari ndĩmũgeithie mũno na nĩ macoketie ngatho mũno oh thank you na njĩra nene mũno ndũkĩgeithie eroreri itũ nao we ti gũtũmana me haha nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ a Promito na eroreri a Ngũgĩ wa Karanja customers othe a Ngũgĩ wa Karanja kũndũ marĩ arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya arĩa makoragwo kũrĩa Gulf area arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa China arĩa makoragwo kũrĩa Australia arĩa makoragwo kũrĩa Europe yothe handũ ya arũma
guko Africa ya muhuro, Africa ya rugongo, Africa turia twikire tutigeithagia andu aria makoragwo West Africa, andu aria makoragwo kuria Ghana. Wewe bwega ndio jita ndio utikire ujitaga ni andu aria makoragwo kuria Ghana, West Africa, Nigeria, Kenyans aria makoragwo kuu na andu aria makoragwo kuria America. Ngwenda kumugeithia inyuothe ndimunyitie ugeni thiini wa tafarira ya muthe muthenya wa Sunday tukite kugeithia Man Karito ithuĩ tũrĩ o kũrĩa kwa Promito no turakira andu no mũramakĩra manyũmba andu no turamakĩra manyũmba no turaka ma perimeter wall ma commercial apartment ma residential home ma holiday homes mithemba yothe no turathie na mbere na gwakira andu tugite mundu utegwaka kana mundu utekwiriga no tekugea gukomborithia na ari na kia kana atanya kugia kia no nga mundu urenda tondu riu ri Promito as a mortgage company ni huthu muno no gutwethera 30% ithu tukwe 70% tuke na mafundi maitu tuke na ma engineers maitu na ma contractors maitu tuke tukurutira wira ucio wothe turikiririe aikoro kwina mundu tagwa kari no nga mundu wendarenda mundu tekugia nyumba ri no mundu utarenda tondu ithu ni tugite tukuhuthia mutaratara ucio muno na tukauga no gutwethera 30%. Enio interest rate itu ni beca cigana ikoro 12% ya beca icio byo kuriha baadaye only 12% interest rate reducing balance na tutime review ite tutime hutitie tutiro ndungi twikite ni menyete afangie beca cigana ni ndioi fegite kwenda kugweta haha ri na nicio cie nguthi ri 21% na nyumu 12% 12% uguo nge imagine atiri ungithi woe runi rwa 100,000 ri he commercial bank imwe ri urariha na riu na 21% na ni ukoragwo matigeirie karuthingo kana kamweke kanini karia keragwo ati wone ya haica kana mage no ma review o ndagika oro yothe kuringana na gugika na uria magiona no ma review uigwe ri wirari 21% riu ni acenjia ni oka gicunje kiu kingi riu hau niho tukinyanitie na ithu tugite tukugeria guteithiriria andu aingi uria kungihotekeka tondu itu is a mortgage structured kind of a product uguo ni ta kuga atiriri tondu rari ho pole na tutirakwira urihe na mieri 6 no kuri andu aingi muno menda kuriha na mieri 6. In fact customers aingi turi ni ngwiraga ingi na gutitia andu aingi mambiriria ati marihire 30% muthenya umwe aingi mambiriria kuriha o pole neo kao chele twenda kugeria kuingira muno kuri andu aingi tondu orona nie project iria nyingi muno ndanauga ati ni ngeka ciakwa nie mwenyewe ati njokanirie mbeca oro rimwe ri it became very difficult gucokaniria mbeca icio o ndacokaniria uyu ngigwa karanja ngwendaga guthire oro uguo tukambiriria ringi tuikarangite uguo hagoka kaundu kangi tuikarangite gaka kaundu karia kangi kahari nake ari na kaundu na cio igathie so eventually it becomes very hard gucokaniria mbeca icio utuike ati no ucio ni ciri hamwe na nikio ri gucokaniria hamwe ri wona wagia construction account yaku ri wambiriria kuriha o pole bit by bit o pole ri ku achieve 30% is not really na basi thimu cia Promito ni iriku ndamaka muno tondu that lady twageithania nake ajira ndakamana ni tugucenjania namba ajira ndigukumwerio mwe ni tugucenjania namba ajira yaku nie ni ndimioi 0729506506 hari ngidamra niyo na kwira andu indo na ndigwenda gukirarify haha uguo kwira andu angi macokete ringi nenda kuhingura account na Promito ahingura nekira 30,000 cia kuhingura account agacoka riu ningi akambia guclaim refund Leu ri iria ni registration na ni non refundable na tamene wega kubera ugu nigetha majite nigetha ni non refundable no toria riri no toria ungithie ona kuria kungi ungithie we register kana uhingura ndageria kuge example ite kugweta marito specific wana wathi wa hingura account kana we register kundu guothe ri icio ikoro cia non refundable na nicio ituhotithagia guka site visit gwaku nicio ituhotithagia gukuhe services cia mbere we entitled gwi services icio ithu tuke site visit gwaku no tukuhe drawings citu o irio ngicagura tutegukuria umite ku o irio ngicagura uge trended ona ungenda riu tukuhe no thie nayo gakirwo mbere we entitled kwe maundu macio mothe ni eritumaga tuke gwaku maita maria mangi mothe tuguka contract tubaniria na maita maria tuguka tukirora mwako waku ona tungiuka ku maita matatu muthenya ithu tie mbeca ingi tukakura cia maguta taru kuria tuthiaga nawe ri kumwoga tukora guku kuria kungiuka tukora guku ri andu cio tiri kindu ngikete tumeraga ati riu ni hindi turenda guthie ndugitume mbeca cia maguta aca
tondu it's structured ni professional, you have an account with us. That means we entitled tuke gwaku o maita maria tungihota guka tukirora project iria twaiguanire. No tigo kiuga atiriu tukiuge twakiona mugunda uria kauga tutigethie mbere tugathie mbere tutigethie na ikuru tugathie specific ko twambaniriria ri wauga guku ni kwendenda moja kire a 4 bedroom house twambaniriria na twambiriria kumiaka ri no tukiona maita taigana rimwe na ithu tutigakwira any other cost tondu wina account na ithui, that means we entitled with services citu. Na ni wega mundu na kihingura account ugathoma mawatho maria makiandikitwo hau to guthoma ugathoma nigetha ukamenya ni atia urangiri ngwiraga ici ri tugeragia gutuika professional nigetha tweherie arrangement tari fundi murabangana nake na ngugu wa karanja nigetha nikio rahingura account wambe umenye ndahingura account de register gutuika ki, so I'm a member what am I entitled the member niki na ki gwa achieve ni undu woguo tugakiambiriria kamutaratara kauka niki we entitled niki ukugia niki uguthie mutaratara gwika atia nigetha tweherie kamubango tari ka foreman na fundi ni foreman ni ria ri ndie ndirona fundi umuthi haha ni ungithi kuria gwa thirikari taru riria thirikari ya mundu aheo kandarathi ni thirikari ri ya gwaka barabara ri waheo kandarathi ri mundu uria waheo kandarathi gwaka barabara ri mundu uria ukaga gukorora twitaga resident engineer agiuka gukorora ri ndenda kumenya kana we wi pick up igiri kana we hurubaru cigana ona we ni waheo wira na ndenda kumenya kana muri rokaga hau kana muri akaga nginyagia tuku ni tukuhete hinya wothe kana uri nda guka rucini kana uri nda guka thaa 8 kana uri nda guka thaa 3 waria sapa ukauga ni tuthie wira we bata ni ri tuiguanirio gutwakira na miaka bara ino gwaka kilomita cigana ugwaka kilomita 30 kahinda ka mbere good ugu hari mieri iri ya mbere ni ukorwo wakite kilomita 30 riu ori ukwenda gwika engineer ari ukorora tiriri wira ucio ni quality engineer we hana ta na ithu no gwo twenda gutiganira na customers yaitu nikiona tukuhutheirie wira munene muno nigetha ugatiga utindo kigiika ati gutinaura ni kurire mafundi matinaroka tukwehererie riu maundu macio mothe reke ithu tugiane na macio mothe uyu ndanoka uyu ni arokire uyu kana nyamu ya yeru kari kanju uyu nake tweherie maundu macio mothe tukauga riu uria twaiguanira ri nati ithuiri turekereria guku gwaku mieri 3 mieri 5 twithirukanie na guku na mieri 5 kana mieri 6 kana 7 uria tugwika na ithu tugutigire twagurikiriria wira ucio riwe no gukuri turi kuragia he handu hangi urona twagirwo ni gwika ate twagirwo ni gukorwo tukibanga riu ri nyumba ni twakihingurire nyumba ni twahingurire na gwatuikite ya hinguro kurehwo muhiki ndio kora tukukirutira riu mundu gwitwo Karitu na tukabacokeria ngatho cia Banyambaru tondu wa wendo na baturirie muthenya ucio andu andu makatwirorera magakorwo magitu support na njira nene muno tukabacokeria ngatho ni ugite feedback aingi muno kwi ndi thimu istarahoraga andu magitucokeria ngatho especially ndiramenyaga andu aingi ni matwaranite na ithuĩ karugendo gaka muno by the way uguo niguo itaramenyete ati andu aingi ni matwaranite na ithuĩ karugendo gaka muno kuma riria twambiriirie na uria tuthiite na ni very encouraging reke ngwire andu amu a eroreri aitu no mage kumenya ati riria feedback yo rimwe koragwo very encouraging tondu we ni ukumenya ti kuhuthu ni wira muritu agiukaga ti kuhuthu uguo andu mangiciria ndirakwirire wa Karitu ndirega gukorwo bikora na wa Karitu thutha uyu kuratuika andu aria bari kuba tingi mutigo uguo no andu barabunjarira uhoro uria wa kugegania muno ri ni ati riu ati wa Karitu muturire wake ni threatened yabatara ugitiri tondu maundu maria mekuria ni akubatara guikara kiroragwo ni thirikari ni mundu ungiheo ugitiri specifically yabatie kuheo ugitiri munene muno ni thirikari tondu riu kwina andu maraigatira mbeca nyingi muno na abatie gukorwo akirorwo ndathire kuo na ndathie kuo tukiraniria hau uguo no mwanake wa orambugia mwanake uguo ndatinda ngikuma ikarathi ire ndukumuona nowe ni ucio no weciragia hekero gia tigara yarambira turengere mbia iria utigirwo guku ni nyingi muno twamuheire kamutu kana gatingeiganire muri ngiti nionire
Onaguo ndire to andå arä a mataiganagira nä må ndå agä rwo nä kå rorwo må no nä må ndå agä rire kå rora njä ra ya mwanya må no ndagatuä ke atä nä akå gia andå no gå tikäga maå ndå ta macio gå tiäga maå ndå ta macio maå ndå macio matiagaga especially hä ndä ta rä u no rä å ru må no kå gia må tumia ta å cio å ndå mwe raeningari atä må tumia å ratå rä te na thä na ihinda inene å rä a ratå rä te na ruo sergeant nä kä oke please nä getha tå hote gå thiä na mbere werwo atä a wathania ĩni karathĩ nĩ ũguo sergeant geithie ĩni no tå rä å ru nawe må tirä mbara tä ndå wä gå kå ndå wä gå kå kahåri nä arokire amba tå geithie wathani agocwo kumio må no amen no honokete arä gå kå arä gå kå nä å rakena nä horo å cio natä ngå rie ona kä ndangä arå kanyamå karä a ngå rå ma kahåni o tå må tigä kanyama nä egå ka tå kå banga ona nä we angäahingå rä ra athi harä a arä agä harä a iria itigathire twä na gå ku kanyama ngä rä age batarå mä te kä ndå tå kå rä te kamå cere gatä nä wanyua cå rå tha ici å ihå rä tie nä å rerwo wä sawa ihå rä tie gatinyitaga nda gatinyitaga nda kamå cere ekwenda kanyama na kä ndå gä a kå nyua rä u rä mwanake ndagä å kire kä hingå ro kä a nyå mba nä wokire kwahanaga atä a må ndå ndaheanaga mbeca na kå u nä ni må ngä ahire mbeca icio mweheaga å rä a tå mwä taga må thuri å cio må kå gå rå warä må mwagä temire mä kandania kwene buda atä rä å rauga ma omera matigateme mä tä rä ngä kå u kamagä temire mä kandania å rauga mbeca ici ciheagwo master master aiga we nä mwaheire må thuri må kå rå mbeca nyingä atä wera å twaranä rie na kahåni nä egå ka nä egå ka nä egå ka nä egå ka tå rakå ria atä rä rä må thuri å cio nä aheirwo mbeca nyingä nä aheirwo mbeca nyingä ngiri tå kä agayanire nake må ndå matano må ndå magana matano kå mbä rä ra å rä a å ngä na mbeca nä onge irwo mbeca nyingä nä kå nä twahä tirie niä ndiaugaga nä wanå taga atä nä aheirwo mbeca nyingä må no ndanå taga reke athiä athi kå rä arä angä athianie nacio athi nacio oke atå geithie ikå rå kanie nacio kahåni å kaheo irio å kaheo soda kahå ni oke atå geithie akå må geithie baadaye reke ambe ikå rå ke kä atå geithia coke athiä atå geithie acoke athiä ikå rå ke athiä nyue soda ĩni kahå ni kaya atherire atä a ĩni mambo nä maraiga atä mambo kana kä a gä tä gä ake ndå reha må rehera gatä kamwambe ikare atä nona nä atherire kämbe athi oe amba ikare haha å tå geithie karathä haha å tå geithie nä å gå coka å thi ikara haha wega nä gå coka å gå coka å thiä ĩni atha icio hana atä a kahå ni gå kå kå ragå twarithia atä a kuma te batu oira wendo raigua karanja karitå rauga atä arathoma iratå cia kahåni akauga mapuma ici nä iratå cia mbeca nyingä må no ikå rå kanie nacio monia njä ra ikå rå kanie nacio atä hena irio andå mekå rä a maremwo nä kå nina nä kå rema maremwo nä kå nina nä kå nina gwatuä ka atä a andå makamateithie mathi makamateithie weka å tarenda gå thiä kå mateithia aca niä to nyama ä rä a ndehagä rwo nä njigana no ndeheire kanyamå kanini rä u nyamå kå hå na rä u rä twenda tå atä rä rä kä hingå ro kä a nyå mba mä babaä å kä rengithia na mä babaä å gä temithia nä kä yekire mä babaä rä u rä yarengangirwo nä å cio itarä kuo å yå no watemengire nä kä ndä rä rä nona kuu kwarä na ageni rä u rä nona tå rakire nyå mba onie nyå mba ihana atä a mä babaä å ratemengire nä kä å akä riguo ndä rerwo aca nä må thuri å cio må kå rå å rä kå å cio må kå rå twaheaga mbeca
Simba. Nĩ Simba. Mwĩra ati ndagacoke gũtemenga indo kũu. Araigire atĩrĩrĩ, arenda kũhanda ĩngĩ mĩerũ. Rĩu ũgĩkora koragwo gwĩkũrĩte indo biũ. Arenda kũhanda ĩrĩa ya ngirigaca. Rĩu rĩ, rĩu kũrie Karitũ rĩ, tondũ no kire kĩhingũro kĩa nyũmba rĩ, wonire kwanyu kũhana atĩa? Ti kũru. Nyũmba yaku nĩ wamĩonire? Wonire hana atĩa? Ti njũru. Nĩ yakĩtwo ũrĩa wendaga. Nĩ yakĩtwo ũrĩa ndendaga. Nyũmba nĩ hana ũrĩa we waugĩte yakwo. Mũtaratara ũrĩa wendaga. Kahũni nĩ ona tũirio. Okay. Na nĩ ũkuona kĩndũ. Mambatĩtie. He ũndũ ndĩrenda njibi ũyũ atwĩre kĩhingũro kĩa nyũmba tondũ ndĩokire rĩ. Twĩre by the way. Wonire atĩa we? Igongona wonire rĩhana atĩa? Kĩrĩa mwekire nĩ mĩkandania gũthũkia na ndĩhethũka. Nĩ hethũkaga mĩkandania. Mũndũ ndathiaga gũtemenga indo kũrĩa. Nĩ mwenda karithia. Nĩtwakũrakaririe nĩkĩ? Mĩkandania mũndũ atwarire ĩngĩ. Nĩ atwarire ĩngĩ? Tawa ĩhandwo na yaheo maĩ. Heo maĩ nĩ Simba. Kamande rĩ. Kamande nĩ okire, nĩ wamuonire? Nĩ ndamuonire. Warĩ kũu. Kagai. Ona Kagai. Okay. Mũtungatĩri nĩ mwageithanirie? Twageithanirie. Etagwo atĩa mũtungatĩri ũcio? Ndiũĩ ũrĩa etagwo niĩ. No niĩ tarutire wĩra wega. Mũkũrũ no nirio ũrĩa atherete. Nĩ atherete. Nĩ atherete. Nĩ gĩtenge ekĩrĩte. Mwarĩ wa nyũkwa nĩ itonire. Mokĩte. Ũmwe nĩ okĩte ũrĩa wĩtagwo Waithĩra. Waithĩra nowe nduta? Arĩ kũu? Arĩ kũu. Okay. Na ũcio ũngĩ? Wairimũ ndarĩ kuo? Aca Wairimũ ndarĩ kuo. Wairimũ nĩ okĩte? Acha. Ndokĩte no Waithĩra. Aremirwo nĩ gũka nĩkĩ Wairimũ? Ndiamenyire nĩkĩ. Ciana ciake ciarĩ kuo? Ciarĩ kũu. Au. Marĩ kũu ciana ciake. Kagai. Mũkũrũ nĩ warakoretwo nĩ mĩkora. Kũ? Twathiĩ. Kũrĩa mũciĩ. Nĩ atunyirwo indo. Manaiga atĩa na mbeca nyingĩ wamũtigĩire? Wamũtigĩire kĩndũ? Aca ndiamũtigĩire kĩndũ niĩ. Nĩkĩ ko tarĩ? Nĩ ndiarĩ. Andũ maraugaga Bunda ta mũjenge ũyũ nĩgetha ambĩrĩrie kwaria wega ndangĩaria we. Ĩyo ngĩtinda haha ũguo rĩ. Ũrĩa arahauka. Ĩndi. Ona ĩro gũkĩmũnengera kanyamũ kamwe. Rĩu rĩ kuma kahũnio ka gũkũ rĩ mũrikaranĩtie atĩa nake? Keki atarenda kũrĩa. Arenda kwamba kũrĩa ona ndakĩrume kanyama. Nĩ arĩte biũ. Ndũkĩmũrie. Wĩ ũkara cio ũguo ihanda. Kĩũria atĩrĩrĩ, kahũnio ka gũkũ araikarĩte atĩa? Aikarĩte wega. Nĩtuo waigire oke gũkũ. Koguo nĩ endete brother yaku biũ. Nĩ Karitũ wa mũteteire. Ũyũ nĩ waigire kahũnio ke gũkũ. Karitũ wa mũteteire akiuga atĩrĩrĩ kahũnio ke gũkũ. Onake kanyamũ ga kũrũma. Rehe mũhingũre ta cihingũre bunda. Kĩambe hoe. Hena nginya nyama. Kĩambe hoe. Ici nĩ njega nĩ tũhoeire. Aca tũtihoeire. Ogo ndũ Kararanagia. Nĩ ndigũtinda ngĩhoya. Nĩ ũkũhoya. Ũndũ nĩ ndakwĩra. Sawa. Harĩ irio cia mbere itũ tũgũkũrĩa na ndũkũnyua. Ngai atuĩke gũtũrathima nĩkĩo twahoana twetĩkia. Amen. Amen. Nĩ ndũkĩrũmĩra kahũni tũnini. Nĩ ngũmũrũmĩra. gĩikare thĩ. Naguo kũmũikare. Gĩikare thĩ baba. Ĩdi. Rĩu rĩ atũiga kahũni ikarĩte wega gũkũ. Ĩdi cirĩ ciaku. Ici nĩcio ciakwa. Kũnengera kahũni tu ciothe. Mũnengere kamwe nĩgetha matigĩrwo kamwe. Marĩage kamwe. Twakwa nĩ tũtũ rĩu. Nĩ kũigania tũu? Tũtũ nĩ ngũigania. Hingũra twaku tuone ũrĩa tũhana. Ndatuona. Tũtarũre wega nĩgetha tumane. Ũguo wega. We karanja ndĩrona. Ndĩrona ka Karitũ Tarũre ũguo. Ciĩhithĩtwo ũguo. Ti tũingĩ. Tebunyone. Ndũrũme kamwe. Ndũrũme gaka. Ĩni. Rũma gaka arĩko. Rũma haha tumũre. Nĩũkĩoneke na niĩ nũme kamwe. Rũma kamwe. Wanjĩtĩkĩrio ũmũthĩ. Ndũgĩtarũre kau kangĩ ona koko geke atĩ. Tũgaikare haha. Nĩ mwanya. Mwanya. Mwaria matũraga gũkũ. Tũraga gũkũ. Arĩ o area. Rĩu rĩ atĩ igongona we wonire rĩhana atĩa Karitũ? Igongona nĩ ndonire nĩ rĩega. Okay. Kwa mũndũ ndatemaga mĩkandania ũtigĩrĩre nĩ kwahandwo mĩkandania ya bunda. Ũtigĩrĩre nĩ kwahandwo mĩkandania. Nĩwe ndĩrakwĩra. Kahũni nĩoke haha. Kĩarĩre hau. Kĩoke haha nĩgetha rĩrĩ. Nĩci ateire. Nĩ akũrĩra.
nyoke haha nigetha twire atiriri utwire mwana wanyu uria hana eni riu ri kahuni kumboka guku ri ya cogurikirwo ya he irio na utie fujo araruta ni mukanitie fujo ndarutite fujo utie fujo araruta Nyararia wega. Nyararia wega. Okay. Na agethamba. Okay. Uguo guku ni rona ni wega uria wabangite oke guku matige kugia na kuria na mukuru. Okay, no ni nyumba yake. Yao. Akahuni. Ya rumi thatu nyumba ya rumi thatu eti ya mukuru. Ya na ya kahuni. Ukora mugurira mukuru kuvurita maithikirio ndekae kuiyo na ingiririo nyumba. Ingiririo. Kindu kiirwo no icembe riaku. Igwa ne onekire. Gatheci. Igwa ne onekire. Yonekire kwao. Yare kwao. Gũtirĩ kũndũ kũratuĩka nĩ ndũng'ũ moire ndũng'ũ nĩwe mũrĩtia nĩ ndũng'ũ oire na rĩu oyaga yake biũ na banga moyaga ciake biũ mũthĩ ndũrĩ na kanyama komũ mũno nĩ kororo wendaga ta kau ndũrĩ na nyama nyũmũ ndũkanarehe nyama nyũmũ ta ĩyo ĩngĩ wambĩte gatherũkio gacoke gakarangwo ndaigua ĩna mũrĩo mũno na nĩ ti nyũmũ mũno no na kahuni ni ahota kumiria ti nyumu iba ngai ndarutaga wira munene GB can you can see mono ndi kahuni we guku ukaha kahuni we ukaha hara ihenya muno nduke haha ndiragwita ukawikare haha urenda atia ndugikare haha kara haha kau ndũngĩthiĩ nĩgetha ndũkahure mamu wanyu aiyũ ikare au niĩ ndĩranyitanĩra na karitũ ndakagie mamu wao mamu wao ndagĩrĩte mũno nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramũgia ndũkĩmwĩra atie kũgia mwaririe we nĩegũkũigua ikara haha oka ndiramũkanirie kũgia mũkũrũ ndakagie mũkũrũ niĩ ndiretikania na karitũ ndiretikania na karitũ no kahuni nĩ mũũgĩ mũno kahuni nĩ ndĩrona meciria make rĩ by then ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra ũguo Karanja kahuni rĩ kahuni nĩ tũkũmũtwara athomere ona akorwo nĩ kothi ĩmwe ya ici cia engineering either andũ tene rĩ andũ tene andũ ona kũrĩa thiĩ ndio ore ini agĩkiũra kuguo na rĩrĩa tũtarĩ kuo ikara ũkĩmũroraga o nĩ mũndũ ũngĩ o nĩ mũndũ ũngĩ ũra rĩu ũyũ nĩ mũthirikari nĩ waratuĩria kahuni ũyũ rĩu nĩ mũkire wega ndakahia mũkũrũ akaraga aikie thaburia tondũ ũguo kũrũmĩte nyama koja tambe ũrũme kamwe aikie thaburia ũguo guoko thaburia-inĩ irio-inĩ ũtigũkua agĩkua angĩraga kũrĩa mũkũrũ buda ũtigũkua agĩkua ũkorũme kangĩ buda ndimũthũire mũno nĩ mũthuri mwega ndimũthũire mũno nĩ wandutire njera na ingĩtũra thĩna-inĩ rĩu ndona haha ndĩaga irio ngakoma na ngakoma wega ĩni ũguo maũndũ maku nĩ maikarĩte wega mũno gũkũ menya ndakarĩre irio ndingĩtĩkĩra nĩ Sergeant ndagoke haha maingĩrie Baiga baigire uko muikara muri andu taigana ndwana andu aria abatare ore deigara tatara ndi guikara muno mbiranu no guikara muno riu rita riri urenda guthie ku urenda guthie ku waima guku uthie ku no ni turonire kagombe na munene asa urenda guthie ku waima guku urenda guthie ku twana ni kunjukire na gatima ino itingima ini na kanyamu ga gukundeta murehere karĩa gake ini ni gwithambite moko korwo ni unjirie ni ukite na ngima ndingĩkĩrũmanĩirie ona no ngima ima ya kahuni ai hatirĩ nyama ĩngĩ ni ukwenda ĩngĩ ni ũngerehe kanyama kangĩ
Munyihirie Karitũ kanyama. Tugika atiriri tugutubandire ingi. Tutubare. Nĩ tene nĩ mũgoke mũgĩũka rĩngĩ. Ndũkĩheo kanyamũ ga gũkundanĩria kunde. Ndũreke ngundanĩrie. Ĩni. Rĩu rĩ Jibi Nyama ũrĩaga kiro. Ti nini makĩria yo. Rĩu nĩ arĩte kanuthu ke mwĩrĩ. Jimmy, you know, you can see society na andũ aingĩ mũno maratwĩra nĩ mathomete horo wĩgiĩ mũndũ kuonio wendo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ndũkĩnengera kau kangĩ nake kahonia kĩnyue kamwe. Atĩrĩ kanyama nĩ gathira. Nĩ ngima cieni. Auni. Fika hii, soda yako. Fika soda yako. Kaĩ na bunjo ũrĩa. Karitũ. Kaĩ kahonia na bunjo. Nĩkĩ? No kaba ikarĩte gũkũ. Nĩ kaba ikarĩte gũkũ na kagia mũkũrũ. Na kũrĩa. Kakoo na bunjo. Nĩ bunjo yake nayo. Nĩ egwakunũra. Nĩ egwaku. Hau agũthi gũtunywo gothe. Aũkĩra karĩre haha ũrĩa ĩ. Mũrehe haha sergeant. Haha sergeant. Nĩgetha abangĩrwo kana nĩ akũinũka. Nĩ ũkara gũkũ nĩ ũgũtunywo nĩ acio. Ndagũtunywo. Ndagũtunywo nĩ acio methĩ. Karitũ atharire gũkũ. Kĩmwĩre oke mwĩte haha. Karitũ atharire gũkũ. Ũrerwo nĩ ũgũtunywo. Ĩni ndĩ anjuĩre haha gũtirĩ mũndũ ũramũgia. Na wĩtĩkie Ngai nĩ mũnene rĩ. Kunũrĩra nĩ niĩ. Na wĩtĩkie kahũni nĩ mũhũndu ĩ. Ici irio ciake citiga haha. Ndanarĩa. Ngai wĩ mũnene atĩa. Kahũni atiga cabaci. Ikara haha. Ngai wa andũ aya niĩ rĩ ngũmwenda niĩ Jibi. Kahũni atiga cabaci. Icio nĩ atigana nacio sergeant. Ici nĩ ngũmũigĩra. Kana nĩ ũkũrĩa gakeki gaka? Ndengere irio ici. Irio ici ingĩarĩa. Ĩni. Ngũnyitĩra gaka. Ngathiĩ mũigĩre ici tondũ nĩ cia kahonia mũigĩre nyũmba arĩa hwaĩ-inĩ. Mandehera kanyama kanini sergeant. Ũkuongerera i. Sawa, mũigĩre ici arĩa hwaĩ-inĩ. Sawa. Sawa, tuhamwe. You know, Karitũ rĩrĩa cirora ũguo rĩ. Ona hatirĩ nyama. Kĩaciria hwaĩ-inĩ. Mwĩre ikare haha thĩ. Mũkunũrĩre wega atuĩka. Mũkunũrĩre. Arenda aikare atĩ ũguo. Gaca kunũrĩrwo kũnyuĩra kũ? Kamwĩre agakunyira hanĩ. Mũkunũrĩre. Ĩni ikara haha. Sergeant tamũrehe haha ũyũ. Kahũndi ndĩrenda gũikara gũkũ nĩ tondũ aramenyerete gũikara na mamu wao. Rĩu nĩ aramũgariũraga ũrĩa kwenda he irio. Agĩtĩkĩrio nĩ watho wa thirikari. Thirikari ndĩrĩ itherũ ĩtiguo. Gũkũ aranyitĩrwo mĩeri ĩyo. Mĩeri 6. Arohirwo mĩeri 6. Ndio. Nĩ arohirwo. Kamwĩra ahetwo mĩeri igana buda 6. Ũyũ nĩ 6. Nĩ 6. Kĩmwĩra mũndũ anahe bunjo gũkũ nĩ kuongererwo ongagĩrĩrwo. Mũndũ ndagwakirĩrio ũkarĩkia kĩoho. Ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya nĩ atĩrĩrĩ, you can see ĩkĩheo atĩ thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ. He is still concerned about his brother. Ĩni na ũguo ndoiga atĩa? Brother na brother. Mababa ndĩngĩagio kinde umenyera kau kangara ngari rakonire akigurire ngi mundu nĩ urikagia mundu ajua kahora nawe kahora nĩ yaku nĩ yaku ti mundu mũratugana nake gũkũrĩa bithia tondũ gatoya kahora kahũni rĩu rĩ worio rĩa andũ kaiga nĩ wongereire brother ngĩrĩ mwetagwo Jimmy na ũngĩ etagwo Karanja wĩna brother cigana rĩu ũũ na ũũ Kagoni we Kahũni ona nĩ brother inya rĩu na ũngĩ mũthirikari ũyũ taranĩirie rĩu ithuothe tũraigana gwitũ rĩu ithuothe tũraigana tũrĩ andũ ana tai no horo nĩ akĩ ũrĩa nake ndũ ũrĩa ugire no twamĩtie kĩrĩa kĩ smeki smeki ngĩmĩthoma atĩa Smek Rehabilitation Center Rehabilitation Center hau nĩ eka wega gũthoma ũyũ nĩramũruta gũthoma nĩ marathomithio gũkũ mathomo nĩ piũ mathomo nĩ piũ nĩ ndiĩ wanyu witũ
Riu ni mathomo ta mariko kahuni okorwo agithomithio guku. Endo akinjira ndi gakima. Eni hune. Kamwire karitu. Ni mathomo ta mariko kahuni guthomithio guku. Ngima ni oragire, ngima ta murie kana ngima ni akuria. Ni ukuria ngima. Ndona ni we. Ariga ati ndigane nake. Muhonu, ngima yagerea. Uguo nake akwenda ukanyama. Kebura. Kemurakaru. Arairo mieri 6 buda. Itandatu. Mega. Guku mundu ndakomereria. Itandatu ra ukindaga kima wake. Mwaka uyu ungi. Na Januari uguo. Januari. Ni ukorwo agira. Ukorwo agira. Ni arahota guthoma. Nda matianjetie kuheo mabuku. Mabuku ni muhe. Ni ahetwo mabuku, ni ahirwo mabuku ndaririkana. Na karamu. Ni arakwariria. Kahuni akinyite ki? Kahuni wakinyite ki? Wakinyite kirathi kiriko? Kira gikinyagwo we. Teo kira gikinyagwo we. Kira gikinyagwo kire. Kahuni ni akinyite ki? Ni 5? Ni 5. Kana 6? Ni 5. Ni 6. Kahuni wakinyira kirathi kiriko? Ni kirathi kiriko kahuni? Urero yidru igo kirathi. Ni bauri ari anguri kuba. Aragira anguri kuba hautiaga. Iru araigua ebuo he. Amutumana ko buda. Rumurore. Device ari burore ucio ndakore. Niki kiratu bende kura. Thirikari ni ragwita. Aiga arenda guthi mucii. Ukugathi ahingirwo. Niari. Akathi ahingirwo, riu athi kuhingirwo. Niari. Ni ayo. Oi wewe ta. Neta mukuru ahinjĩtie gwitua kugiria ari. Na riu hindi ndirokite ndoni ni acenjirie ni athakarite. Ena hinya. Ena hinya mwiri. Ena hinya mwiri. Riu kiure kire tukuri ni atiriri. Wewe wita brother yake uria mukuru ri. Ungiuga kahuni nuke kana ikare guku. Aikare guku. Aikare guku. Wa muhingira i. Ni riu ake ahingirwo. Guku ni guikara raini. Guku ni guikaranga. Okay. Na riu atukite excited guka kundu guku. Muke maige macio na hu makirika. Gaka kangi tandumurira. Umenye riri atukire excited muno guka kundu guku. Kahuni. Ari excited wakinya guku ri ageciri ugareciragia tiguo. Kwena wiyathi. Akoro gutire na wiyathi uria ngiciria. Riu guku riu ti uria mundu aikara. Riu ri tuiga atiriri. Undu mwendikitie kureso. Undu mwendikitie kumenya wabata muno ri gutikirukiga. Mwalimu urega kuikia tata. Ugoka na gakimo uguo. Ukira kuikia tata ni kira ni muhotana. Ndingimuhikia tondu ndi guku ndi itakireketio. Au ngerekio no muhikie. No ndimuhikie. Ni ura house. Asana muno. Andako ndamwira atiriri. Tata ndingihota kumuhikia ndi guku tondu ndi muhe no ngandauma. Ni ndamwira. Akatheka muno. Guku watho ndwitikiretie guku. Watukiritie. No ngana. Kanyumba gakuonire kahara atia? Kanyumba kathaka muno. Kuu no ndikuikaniria. Ndio kana murona ki. Ndatirie musungu musafari uru. Ni urona kiratu kiuria. Kaya kiratu kiega atia? Kiratu gia. Ndatirie ndakorirwo kiratu. Ndakorirwo ni tata. Giki ni mwaki giki. The original. Ini giki akiri original. Kana tugicenjanie. Kana tucenjanie na giki yakwa. Acha tutingicenjania giki giaku ni githiangu. Giki ni kieru. Giki ni kieru. Giki ni kieru. Gita giki gia kahari. Giki gia kahari kihana atia? Giki ni kiegega. Ogere. Giki ni original. Kiu ni original. Giki gia karanja. Giki ni githaka muno. Tucenjanie.
Gĩtangĩ kĩnjiganĩra ta rĩu gĩkĩ nĩ namba kenda nĩkĩo thimĩirwo ũguo. Gĩkĩ na kagũrũ kanini kũngĩra, gĩkĩ na kũgũrũ kũnene. Gĩkĩ no gĩkũigane. Gĩtingĩnjigana nĩ gĩkũhihinya. Nĩkĩo ũracenjania. Manjarithia ũguo. Ima nĩ kũrema. Mairũ kũreka mambe mareke nyambe nine ngakima gaka. Akamba kũnjarĩria ĩtiguo. Ndanina ĩ, nĩguo tũgũcoka twarane. Jibire tũracokia kĩtu kĩmwĩtĩkĩria rĩ. Rĩu rĩ Promito rĩ. Turaiga mundu ni wega atake advantage ni murabatirie tigana nayo riu murutanĩrie tu akone akwenda kũrũmarũma Promito rĩ Promito ithuĩ tugĩte mũndũ wothe nĩ akũgĩa nyũmba mũndũ kwenda kũgĩa nyũmba kate kanina buda ĩ aikare mwĩrĩ tono gũka atiumbũraga tono gũka rĩrĩ kũregister kũrĩa gwitũ kahingũra account mũtaratara witũ rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno no kũhingũra account wona wahingũra account ũtũre wĩ ũrenda gwaka kũ wĩna kie handũ wĩna mũgũnda handũ wĩna kũndũ tanyĩte ũrenda gwaka ũgoka rĩu mweri ũrĩa ndakwĩraga wa kũgarũra mathogora rĩ nĩguo ũyũ tondũ nĩ ũkĩ watho nĩ ta wahĩtũkire ũguo rĩ mweri wa kũgũthiĩ tũrorete mathogora rĩ nĩ ũyũ kũrĩ andũ matikire advantage aingĩ mũno kũrĩ andũ matikire advantage na makĩgĩa mũtaratara-inĩ ũrĩa wa harĩa mbere ũguo acio matina affect nĩ thogora ũrĩa wana harĩa acio matina affect nĩ thogora ũcio no rĩu gũkĩrĩ aya angĩ maragĩũkĩrĩria mathogora maragĩcenjirie ũguo kwĩ me mathogora-inĩ merũ na mathogora-inĩ macio koguo andũ arĩa mokĩte mbere matikũ affect nĩ mathogora mũndũ twokire nĩ tũgĩthogoranĩra ũguo nena contract rĩ contract ĩyo tũmũhete nĩ ya mbeca icio rĩ ĩyo tũgũikara oro ũguo contract-inĩ ĩyo atakorwo rĩu nĩ iria ĩragwo rĩrĩ kũrĩ andũ mokaga na variations kaũndũ gatarĩ ho no mũnyongerere kĩna no nyongererwo kĩna no tũcenjie hana no kaũndũ ka mũthemba ta ũcio no rĩu mathogora marĩa megũkorwo mekuo rĩ nĩ mathogora nĩ ngũkũhe by the way nĩ ũndũ wa andũ arĩa onaga makũragia nĩ ngũkũhe nĩgetha ũmenye mathogora merũ mahana atĩa tondũ maũndũ no maragĩthiĩ makĩhaicĩte na nĩkĩo rĩu gwaka tene rĩ gwĩ kwega mũno gũtigwo ũgĩetha mbeca cia kũrĩhaga tondũ rĩu rĩ he kĩndũ gĩtagwo time value for money ciringi 10,000 ũmũthĩ rĩ ticio igakorwo ci ciringi 10,000 mĩaka ĩrĩ ĩgũka maũndũ marĩa 10,000 ingĩhota gwĩka ũmũthĩ rĩ 2 months to come ticio maũndũ 2 years to come ticio tiguo ikahota gwĩka hihi maguta nĩ magakorwo mahaicĩte ningĩ mũno makĩria no ngĩeciririe last year no ngĩeciririe atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkagũra maguta ciringi 200 no menye last year kĩrenda tũgũra maguta ciringi 90 he mũndũ ranjĩria na mũtũrĩ buongerere twathiaga betũrũ-inĩ wathiĩ betũrũ-inĩ ta kũndũ ta gwa tuge ta kwa Shell rĩ ũgathiĩ ũgakora maguta ma kawaida rĩ ũragũra ciringi 110 no V-Power rĩ marendia ciringi 130 rĩu mũndũ wakĩrĩa agakũria wa bombo-inĩ wa kwenderia maguta akũria kana kwenda V-Power kamũrĩ aca makĩhaica magĩũka 130 V-Power ĩgĩthiĩ 150 wokorio kana kwenda V-Power aca magĩũka ningĩ 150 V-Power ĩgĩthiĩ 170 aurio harĩa ũkauga aca rĩu rĩ ukoria yanga tungiranyuaga V-Power twembenyerie kuuga ro tene tungĩamenyeririe oro gatene tondu rĩrĩ makinya ũguo inana watũrageria kuga atĩrĩ maũndũ marathi macenjetie mũndũ ũrĩa tarĩu nĩ ũkuona ithuĩ tũkĩambĩrĩria nyũmba iria cia 4 bedroom last year rĩ kana tũgĩona kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩ nyũmba icio cia 4 bedroom rĩ irathiaga na 4.9 na 5.9 million no rĩu maũndũ nĩ macenjetie mũno rĩu kwĩ mũndũ agĩire nyũmba ĩyo ya standard mũndũ agĩire nyũmba ĩyo ya standard ya kawaida tũgũte twarĩki na milioni 5 no igwe rĩu nyũmba ĩyo nĩ yahaica mũno nĩ yahaica na makĩria ma milioni ĩngĩ ĩmwe na ti kũrũgama ona rĩu ĩkũrũgama maũndũ no mathire igũrũ rĩu kwĩ mũndũ ũrĩa ũthagĩria kuona atĩrĩ mwaka ũrĩa ũrathiĩ ũritũhĩte na nĩkĩo ithuĩ ta Promito tugĩte atĩrĩrĩ ũka tũgũteithĩrĩrie hingũra account ambĩrĩria mũtaratara na ithuĩ ona ambĩrĩria gũsave we rĩ wĩka bara karĩa kagĩrĩire tondũ wĩ twanzia jane ya kũgĩa mũciĩ waku ambĩrĩria gwĩka tũũndũ tũnini no ugage atĩrĩ ona ngĩcorithĩtie ona ngĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gũcorora nyũmba ĩrĩa ndĩrenda gwaka ona ngĩ apartments iria ndĩrenda gwaka ngĩcorithĩtie ĩto nĩ maũndũ ũngĩ nĩ maũndũ ũngĩ nĩ njorithĩtie nĩ njĩkĩirwo drawings
Kwa muthirikari. Kwa muthirikari. Kageithagia thirikari wega atia. No akunyite. No akunyite ũgĩthaka. O nĩ mũndũ ũkwenda kuoya gĩtĩo. Nĩ mamutu no nĩ ithuĩ twanyihĩirio makũrĩ matihũragio ũrĩa twĩihũragĩria. Hwainĩ nĩ tũrĩaga. Tũrĩaga tũkahũna. Kai kĩrĩa kĩngĩ kai mũrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ rĩu ndona ta mũrĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ irio cirathiĩ cinyihĩte nĩ wamona ĩ? Ndona ta arĩ andũ aingĩ mũno. Andũ aingĩ mũno rĩu. Arĩa marĩ gũkũ. Arĩa me gũkũ. No kuoya moetwo. No kũnyitwo. Nĩ bangi. Na kĩ? Na thigara. Nĩcio ituĩkĩte citũmĩte imanyitio oro ũguo. Nĩ mũico-inĩ. No tũrĩ thĩinĩ wayo, na rĩu ũratũgeithia twĩ thĩinĩ wayo. Rĩu rĩ. Rĩu iga atĩa? Nĩguo. Ũcio ũrakĩenda kwenda atigwo gũkũ i. Mũndũ kwenda nake kuoya. Rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ gũkĩra Mwangi aheage tũkocimo. O Mwangi ũyũ. O ĩrĩ kĩmwana gĩakwa Mwangi. Ndũgũgĩtiga igana. Ũyũ hingũraga gate kana ũrĩkũ? Ũgũtiga igana kana ndige kwamba gũgũteca ũmũthĩ. Wĩ macuri mũhuko waku. Nĩ kwĩhoya ndehoya Buda. Nĩ kwĩyaria. Ndehoya harĩ we. Mũrie. Tondũ ndiũĩ kana wĩ macuri kana ndũrĩ macuri tondũ ũtarĩ kĩndũ mũhuko ndũngĩairũrwo gũtecwo wĩ macuri. Gũkĩndigĩra igana rĩmwe nĩgetha ndĩmũne. Nĩ aninire rĩrĩa rĩngĩ. Mbeca rĩu ciĩthĩ nĩ itiĩthirĩte hinya nĩ ambĩte gũtigithia ndawa mwĩrage atige gũtũhĩngĩcaga na mbeca icio ciothe twamũnengerio nĩ ininĩte hinya. Aca itithirĩte hinya. Noke tũmuongere igana rĩmwe tondũ nĩ hĩndĩ yahingũrwo ũkĩmwĩraga aheage kosimo itiguo. Ĩni. Mwĩre anjĩtie. Twarĩkia nĩ ũkũmwĩra anjĩtie. Rĩu rĩ andũ gũkũ nĩ mamenyire nĩ wahingũrirwo nyũmba. Ndarĩ kuo tũkĩhingũra. We warĩ kuo. Ndakĩrĩ kuo ndagĩũkire. Buda ndwanyonire. Andũ arataku nĩ wamerire mathiĩ kũhingũra nyũmba. Ndakĩmerire aya me gũkũ. Wacoka nĩ wamerire ũrĩa kwahanaga. Wamerire ũkũhanaga atĩa? Amerire atĩrĩrĩ. Ndamerire nĩ irio nyihĩirio kwenda mera matie kũnyihĩria irio mũno. Wĩra sergeant. Sergeant eko. Sergeant ndũmenyaga karece nĩ kambire kũnyihĩrio rĩu. Nĩ mũthenya tũtiĩkagĩrwo irio biũ. Nĩ ũkuga nyũmbagĩrwo. Nĩ tondũ andũ nĩ marongerera andũ ũrĩa marathiĩ mongererekete itiguo. Ĩni gũkũ tũkwenda andũ maingĩhe kuo. Kaĩ wendaga thani ihana atĩa? Wendaga irio ciĩkĩrwo atĩa? Nĩ irio njega. Wendaga ciĩkĩrwo atĩa irio? Ũguo mekĩra hatirĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna. Nĩ Buda rauga nĩ ndahĩnja mũno. Nĩ hĩnjĩte mũno. Nĩ waikara mũno. Umenya Buda. Umenya mũthenya wa mũthĩ no menya woka mũthenya ũrĩkũ? Woka Sunday mũthenya wa Sunday na ndũkaga Sunday ũkaga Jumatano na Aramithi. Ĩni. Rĩu akorwo thikũ igĩrĩ ũkorwo hĩnjĩte. Thani igĩrĩ. Ũrenda thani cigana? Thani igĩrĩ nĩ kũmũteca ta rĩu nĩ arĩithagia ng'ombe ciake ti wega njairwo kũrĩa thani ĩmwe. O rĩa njoya hatirĩ ũndũ ũngĩ ngwenjagĩrĩire kuoya. No kuongererwo hanini. No kuongererwo irio hanini. Ĩni. O nĩ Buda kuga nĩ ũhĩnjĩte. Nĩ hĩnjĩte. We nĩ ona to hĩnjĩte. Ũkĩra. Aranjĩra njũkĩre. Aragĩũkĩra atĩ. We nĩ ona to hĩnjĩte. Nĩ hĩnjĩte. Buda nĩ mũhĩnju. Acha. Ndirĩ mũhĩnju. O ũguo irio njĩkagĩrwo sergeant. Tiguo. Na nĩ ũraruta gata. Nĩ ũraruta gata. Nĩ ndĩraruta gata. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndĩrahũna irio. Irio ndĩrakĩhũna. Nda mũndũ aikara haha thĩ oka okĩre nĩkĩo ngũmwĩraga nĩkĩo ona ndamũcuka akĩnjĩra njũkĩre tondũ nĩwe wanjĩra njũkĩre no anjĩra njũkĩre na ndaikarĩra thĩ. Ĩni ndendaga mũndũ acangacange. Rĩu aikio thĩinĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa gũcangacanga itiguo. Ũmũthĩ Jimmy ngwenda ũkabaica haha nĩaroraga karitũ wega mũno. Baica nĩaroraga. Ũraiga andũ moke gwa Promito. We nĩũĩ Promito mekaga atĩa? Wĩrwo Promito mekaga atĩa? Promito nĩ gũteithia. Gũteithia atĩa? Gũteithia ndũngĩakĩreka nyambeni-inĩ gacohi gaka tũcoke mũkĩarangagie ũguo inyuerĩ kana tiguo? Karakuoya. Nyambe ndĩkie o tondũ ndarĩkia gakima. Kaĩ gakuoya? Gacoka ti njoete. Nĩgegũkuoya. Nĩ gakũnjoya ithaa rĩngĩ. Vaisa, uhoro waku? You know, I had Jimmy describing to you uhoro waku akoiga
onake Faiza Rimbo ahana goka Karitũ ndwakinyĩte stage ĩno Faiza nĩ testimony Nĩ ndarĩ makĩria tondũ withi harĩ ũndũ sergeant atarĩ atarĩria ũgakinya ũtukano ũngĩte drugs-inĩ kana indo icio ũrahũthĩra rĩ nĩ ũkoragwo na 7 stages iria ũkoragwo ũkĩgera kĩo kĩa mbere gĩkoragwo pre contact nĩwona gĩkĩ nĩ werirĩria kũmenya na kĩra stage ya mbere ya kerĩ ũka experiment reke njame ũgacama ya gatatũ ũkagĩa social stage ta rĩu nĩwona group ĩrĩa wareheire Karitũ nĩwonire makĩhota kũ interact no mamu wao ũkona ndarahota tondũ arĩ mamenyeranĩte marĩ gakundi akoretwo kana mahũthagĩra nĩkĩo aiguaga mahingĩro akagai na nĩkĩo aiguaga akiuga mahingĩro kũrĩa thĩinĩ ya kana yũkaga ta rĩu tuge tũrĩ ũguo niĩ rĩ nĩ twanyua njohi nĩ ndetigĩra rĩngĩ ndĩna mũthuri kana ndĩna mũkũrũ ndathi nĩ gũkorwo nĩ ngũmũkora rĩu twanyua njohi ngoria ngũgĩ atĩrĩrĩ niĩ rĩ ngwĩka atĩa nĩgetha ndikamenyeke akanjĩria mĩra nĩ gũcuka ndarĩa mĩra ngĩkinya mũciĩ ngakora ngũtigĩra matirĩ kuo ngahoera Karitũ ngamũria rĩu rĩ nĩ nyuire njohi nĩ ndĩire mĩra na tondũ wa rĩrĩ tondũ bado no ndaigua nĩ steam nĩ ciathiĩ thĩ rĩ ngwĩka atĩa ũkaigua nake anjĩra nyua bangi nganyua bangi ndanyua bangi ngaigua ningĩ ndĩratwara na wega ũngĩ akanjĩra rĩu ũkanjĩra nyua thigara wanja nyua thigara ningĩ ngaigua ciothe kĩongo nĩ kĩritũhire ngoria kahari nĩ hũthĩra indo ici nĩ ndĩrona akanjĩra nyua mara moja rĩu ciothe ona ndawa nĩkĩona andĩkĩrwo 1 times 3 na nĩkĩonaga Karitũ akĩrehe thĩna mũno ĩyo ĩtagwo instrumental stage you are introduced from one drug to another tondũ nĩkĩo onire drug test ĩyo nĩ aumire indo iria ciothe ahũthagĩra apart from ndionanirie njohi Karitũ njohi ndanyuaga yakĩonanirie ahũthagĩra kĩ ya Karitũ onanirie nĩ ahũthagĩra bangi nĩ ahũthagĩra mahuti tũthigara nĩ agucagia na he twatĩini Cosmo tũtũ rĩ he tũtawa ahũthagĩra tũikaraga gĩtagia kwa rĩu twamũtwara kwĩ Dr. Mbogo psychiatrist rĩ tondũ nĩ abiucaga rĩ agĩtigithio nĩkĩonaga rĩu akĩrehe thĩna rĩu stage ĩtagwo instrumental stage ĩrĩa you are introduced from one drug to another kuma nĩ tũthiaga stage ya gatano tũmĩtaga habitual stage within the habitual stage within all those kind of drugs you are using nĩ ũthuraga the drug of your choice nĩ tũrairio nĩ mĩthemba mĩingĩ na toro yo athurĩte nyama na ndamũria ndete nyama nĩ kĩanjĩra tata nyendete nyama tondũ ndĩhandagwo mũgũnda ndĩhandagwo mũgũnda rĩu ũgathura the drug of your choice o tũrĩa nake rĩu onaga nĩ etagio tũ Cosmo rĩu he kĩrĩa we kĩrĩa thakame yaku ĩmenyagĩra ici ingĩ nĩ ũrahũthĩra no kwĩ such kind of a drug ĩrĩa yatuĩkire wa mĩabuse rĩ ĩgĩtuĩka nĩ habit kuma nĩ tũthiaga stage ya gatandatũ hĩndĩ watuĩka rĩu nĩ ũrĩmĩhũthagĩra rĩ ndũngĩikara ũtarĩ nĩ ĩtuĩka compulsive nĩ compulsive stage nĩkĩona andũ angĩ nĩ mainainaga gathitima ũguo kuma nĩ ũthiaga mũico addiction na nĩwe no rĩu wakorete Karitũ ĩmũhutĩtie mento akambia kwĩrigwo kwa rĩu tũkĩambĩrĩria gũthondeka rĩu ciokaga na ũguo irathi rĩu cenjia kwa mũndũ nĩ atuĩka addicted cithiaga o kahora rĩu icio irĩ stages ũguo nĩguo ikoragwo ithiĩte so rĩu nani ndanahũthĩra drugs mũndũ ũcio wakuĩte mbuta ndũkanacikue rĩngĩ tondũ nĩcio ciamunyire mĩbaba ĩyo tukũ ĩndĩ arĩ ho mũgĩũka na mũgĩcikua Faiza we nĩ ũikarĩte na Karitũ nĩ ndũkanacikue rĩngĩ na gũka nacio na gũkũ itiguo ithe kĩndũ tũkwamba gũkũ appreciate nĩ tondũ wa the way that you have been taking care of this man nĩ ndaiguire Jimmy akiuga na we mwene nĩ araiga atĩ we nĩwe mũgũragĩra nguo na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hau akinyĩte kũringana na ũrona Karitũ rĩ nawe tondũ wanakorwo wĩ thĩinĩ wa situation ĩno rĩ have you seen any improvement ũngĩtwĩra atĩ this is now recommendable rĩu kaũndũ ingĩ recommend Karitũ oka nĩ mwaiguire akiuga athomaga ũhoro wa matĩmbũrũthi maitha ndĩ mwarimũ wake mũthikĩrĩria ona bado ndio kĩatĩka wake nĩkĩigua akiuga ũhoro wa matĩmbũrũthi morning authority no nĩ okĩte ũgakora nĩ ambĩire gũcenjia Karitũ nyũmba ũrakĩirwo nĩ andũ metagwo atĩa Promito na wathiĩ wa Promito anga kũhingũra constructional account ũgacoka ũgathiĩ side office na gũkũ rĩu tũrĩ gwĩtagwo atĩa gũkũ tũthomire gwĩtagwo atĩa smeki ĩha smeki tarorĩtwa smeki rehab mũroreri ũngĩona nĩ ũkuona Karitũ rĩu nĩ aroka kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ambĩrĩria gũthoma nĩ arerirĩria kũmenya ndĩramũthomithia oro kahora tarĩ maũndũ ma Promito rĩ nĩ tũramũthomithia kahora rĩu atigia bill of quantities na mũka next time uga bill of quantities bill for sentences any nĩ ũrakora rũrĩmĩ rĩ nĩ rũroka rũkĩhũthaga ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũra appreciate ũndũ ũngĩ wa kerĩ Karitũ oka rĩ maĩ ndamenyaga
nowadays nĩ arehũrĩra nguo ta rĩu kwĩ nguo iria ndahũra ta rĩu nĩ ndĩmũraga by the way nĩ ũkoraga nginya kũrĩ imwe njoyaga ngahũra na rĩu nĩ arakinya handũ ndĩrauga nĩ ũhũragĩrwo nguo nĩ hũragĩrwo rĩmwe no iria anengerire rĩrĩ jeans ingĩ nĩ ndĩhũragĩra ũgakora rĩu Karito na hũra nĩ gũtheria nĩ ahũraga na agatheria tondũ cia mbere ahũra rĩ ndahotaga gũcirora no akora nginya ndakamũraga na ndaragarũra nowadays nĩ ahũraga nguo ndĩmwĩroreire na gathi na gacianĩka na rĩrĩa makanjĩra tata haha rĩ nĩwona ũgakorwo ta rĩngĩ he jacket ĩyo endete ya rendi akanjĩra tata haha rĩ akona nĩ ambĩrĩirie kũmutha akanja ici rĩu akambia kũmutha rĩu nĩ amenyete nĩ atherete mũno ona o mũthenya no nginya mũndũ etagwo Karito ethambe ona kahũni oka aramũringĩria akanjĩra rĩu ndĩmwĩre ona nĩwe ũranjĩra ũrĩa kahũni eragwo nĩgetha etĩkĩre gwĩthamba so ũkona nginya nĩ akinyĩte handũ ona arĩa angĩ ona tũmaũndũ tũngĩ nĩona nĩ agĩthiĩ ũndũ ikinya gwa ikinya na ũngĩthikĩrĩria kuma rũgano rwa Karito ũrĩa tũthiĩte nake twanĩte nake rĩ you can see the great improvement tondũ kĩndũ kĩa mbere tũkwambainaga mathomo irio na ndawa icio rĩu koguo nĩ tũroraga mũno icio nĩcio tũroraga so rĩu Karito nĩ akinyĩte handũ aka improve mũno na ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria Karito kũrĩ ũndũ aragia na thimũ ta ugaga ndĩ tata wao nĩ kũragwo ndoragirwo ngĩombwo rĩ amancaga nĩ harĩ tata wao wakuire nduĩtwo ũguo nĩguo rĩu Karito akorwo akĩmaanisha president ũngĩ Karito nĩ ũmũragia ciũria nĩ oĩ kũ-divert maũndũ mũno nĩ oragĩra kĩũria mũno rĩu kĩũria kĩnene na andũ aingĩ manjũria arĩa meroragĩra rĩ manjĩra nguo ici cia Karito rĩ kana nĩ tũthiaga nake ngĩthi kũgũra tondũ wamenyire measurement ciake ndiĩ ndathi na Karito tondũ kĩndũ kĩa mbere Karito nĩ national figure naguo mũthenya ndamũtwarire Kĩnyũthi nĩgetha tũthiĩ mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthiĩ kwa kũingũra nyũmba rĩ on Tuesday nĩtwathire Kĩnyũthi town na twakinya Kĩnyũthi-inĩ kĩu rĩ within 5 minutes haihũrĩte andũ yatuĩkĩte celeb rĩu thĩna you are a celebrity Karito nĩ wakora tondũ twathiĩte na ngari ya KAU rĩ he mwarimũ ũngĩ tũkorwo nake etagwo Wambũgũ agĩcokia ngari na thutha Karito nĩ amwĩraga amba ũrũgame hena ngari ĩngĩ ĩroka mĩhiũrie rĩmwe ũkona Karito rĩu nginya ũhoro wa ngari nĩ ambĩrĩirie gwĩka nĩ aramenya nĩ ambĩrĩirie kũmenya so rĩu hakiri ciake nĩ ciambĩrĩirie gũcoka ũndũ ũrĩa Karito akĩte rĩ nĩ arĩ ũkomode thĩinĩ wake ta mũthenya ũrĩa eragwo kwĩ mũthenya rĩrĩa andũ arikwa atĩ na nĩ mũũgĩ Karito ekũhũna nĩ akokinyira handũ akĩra mũtumia ũyũ arikwa atĩrĩ ndiũ nĩ kĩmerania akĩmwĩra ngima ĩyo no ũhe ngui nake ngĩbatara rĩ ngĩũka ngĩrwo mũndũ waku rĩ auga ngima rĩ nengere ngui ndikamwĩra ngima rĩ anjĩrire tata aya matiranyita ngui ĩno rĩ no ĩnerongithia koguo ngĩrĩa rĩ ona nĩ agĩrĩirwo rĩa mbeki atĩa nĩguo andaivatire kĩũria rĩu no nĩ hena karĩa gaciarui so rĩu Karito rĩ nĩ akoretwo tarĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ Karanja mũrie gwĩtwo Faiza atĩrĩrĩ rĩu tarĩu Karito gũkũ nĩ arangagia na andũ acio makoragwo nao ona andũ aingĩ in fact ona andũ aingĩ makinya rĩ Karito nĩ gũkorwo akĩmakaribisha na kũmenya niĩ njohetwo ĩtandatũ wewe hoe igana kwĩna ngima ĩkabati kwĩna nĩ aigaga mũcere nĩ ũndũ wa mũgeni ũngĩũka rĩu ndĩ ũigua agĩtia irio nyingĩ rĩ Karito tieta irio nyingĩ nĩ etagia ti mũndũ ndĩarĩkire kũmenya tene ti mũndũ wĩyendete tondũ nĩ ona nginya rĩu nĩ arauga atĩrĩ kahũni rĩ ambia arehwo akauga nginya ona kanyama rĩ anengerwo in fact wakora rĩu nĩ akinya handũ agakorwo atĩ ona ũru ũrĩa arĩ naguo kana bitterness arĩ nayo ndĩrĩ ho rĩu nĩ wakaribishaga ageni ona moka nĩwe ugaga ũyũ rĩ no nĩ arenda kũra in fact ona he mũndũ gũkũ gwitũ akinyĩte handũ akauga handũ angĩgera Karito nĩwe mũtwĩri rĩu prefect rĩu ũyũ prefect na njoka akajia tata ũka ũguo no atuĩkire mũnene gũkũ ona kĩndũ kĩmwe tũkwenda update ya rĩrĩ Karito is doing very well and he is improving kahũni nĩ okire gũkũ maratwarana atĩa kahũni na brother yake nĩkĩo ndauga menya Karito nĩ ohĩgĩte rĩ in fact matiraiguanaga ngĩrora harĩ mũikarĩre wao no Karito maũndũ merĩ arenda study kahũni tondũ na cai wa kĩroko rĩ kahũni ariganĩrwo rĩ ũyũ nĩ aramũgĩra nĩ ndamũgĩrĩra nĩ aramũgĩra ta big brother congratulations aracoka aranjĩra na wĩra bunda atĩrĩrĩ aracoka anjĩra na wĩra bunda atĩrĩrĩ matigacokie kahũni na kũndagathi kũgia mami nĩ areke mami ikare na thayũ ndagathi kũgia mũkũrũ kana tiguo bunda ũkona Karito ena great understanding abu nĩ atũra atĩrĩ mwere weni
kahoni no amarakara mana ihenya ndugo kono yakwa ni aramugaidi muno ndarareka hutio in fact andu magithi kwareria kahoni no arakorwo arugaite kwaria akamugitira no arakwa mugitira ta big brother no arakwa mugitira ona kahoni akamugitira ndekete ko mathoma maria rere expectations yao ni ngorani this is a comedian Karito can be ogoria kahoni re no atuke mundu ta engineer okay kahoni aikara gatondu ni arono ni psychiatrist na ni ararorwo muno ri ni ugukora ni ugukora kahinda kanini tureka tukiwa tunina mweri umwe no kona nginya improvement hari kahoni okay kahoni taruke ndo ni ari mama's boy kwa hiyo kisa kila hora gucoka kwe moko mama's boy okay ni mama's boy kogo hakisa kila hora gucoka kwe mamu wao gucoka kwe mamu wao abu andu ani kuri andu matamburite tariu kahoni ni we atamburite Karito atamburite buda obo ni ari ni ta dragi Karito akiona buda ona shodo ekekaga ni ta dragi ni iganira riu nake kahoni angikuona tau akoni aroga mahari athie na uyo na niwo mwitaga kauni ni karerere na ketuga ni kare criminal ona gakira oguo ri nugo nginya ikora irio gatikuria na ndo ko apologize no uyo Karito angigweka undu ni acokaga gwakwa ni amakora na mbere yakwa ni acokera ona uko thini ni mamwendete muno ona ria twikirathi ri githomithia ri ni njoka ngamuria ibindaga ndathomithia na githo ndo matukanite nginya kwa kabira so iko bidi thomithia na githongo njari na githweri njoke njari na gikuyu tondu to Karito wiki twina ngime guko nginya matari mathoma na ni mwega tondu nginya twina ngi guku anyuire bangi na Bible ngima na bangi ngima atia riu mamu wao ri akuire 2019 na ni ari na Bible no na Bible iria cia gikuyu ci maratathi maingi riu cio athiaga agura mahuti make na kou ri agokaga tarura gucokeria mathani gucokeria mathani aha ndikitwo ndungata kauga kabunda sisa ciake ciokari tukukina igana ari ni na moko maku sisa ciake ciokari makorire ni ngothi theri makimuria Mwangi iko Bible ndirachomire nayo mamwirete kumutwita ku ndagitari akireho na niyo kirikanio gia gikuyu ki makiria ma maratathi 1800 ugo ke imagine atarurite tuothe ri akijua aba gotora tuo atenda kuberia Biblia ariame Karito kiria kiria muhunjia arenda kuberia Biblia Karito niyo kiria kira muhunjia te turagathana ni akiria muhunjia te muhunjia ndauga kire na thina akiria muhunjia te muhunjia atiriri mundu ri agitarura Bible kana huthire Bible ni uru akimwira ni uru akimuria atiriri muhunjia aukaga bangi na Bible ri ucoke utakumenya na wire Ngai akurekere no akurekere akiroi akimwakiaria na mundu uyo na gathina ameretie yone challenges ya taru yo kibathomithia ri challenges ya guthomithia uyo na maundu make ni maundu mariku ugera hindi ra mathomithia andu a muthemba ucio ndu kembere moka ri kuri andu voluntary na ni kuri aria involuntary ni kuri aria merutage ni kuri mundu ugite ni ngwenda gucenjia na ni kuri urehagwa henereirio kahundirio bo wao na kuri ukaga bengu ni mundu ta kahuni ukoraga na bitterness riu ambaga oigira ri no ambaga kumarwa na according to uria maukite magikaraga na tumathomithagia according na uria maroka tondu tari waingira in rehabilitation center ri yagirwo guthie 120 90 days mundu wa joy train wiki igere ri iko icio ire ko ire 12 weeks wiki igere iko ire cia detoxification goto thibitari na orientation kwemenya umenya ni kuri wiki nyanya ko cie kindu twitaga step work makinya wiki igere ko ire relapse na rehabilitation mundu abangire yoko ni athia mieri 3 mundu wa tutio wana huthira indo nyingi ri psychiatrist ni ukora guthirira nikiona taruta Karito ri ndangirekererio na ihenya tondu indo iria huthirite ni ciingirite system yake so ukiingira hau uguo ri kindu kia mbere menya makona bitterness undu ngiri ni kuri ugithi guthomithia kuri ukuraga nie ndiagereire guku kuri uroraga akona kuri ni arahuthia
kuri gukora ni arakugia ni ndirenda iki ni ndirenda giki kuri gukora ndirenda thimu so ino iko ihana ta calling. Okay, thank you. It's like a calling. Kuri ngi ningio kurehwo ni andu ao wona rehwo ni andu ao ri mauma ri makwareke tuthi tugura indo mahoreria thimu hau makarikania nake so challenges iria ngongegera ni nyingi na andu plus ni matukanite kwina age kwina anake anini ngocia ni mwamono ria mauma kwina anake anini kwina athuri a makamu na kwina athuri so ningio ndiraga na according to the ages kwa ndende ya my group therapy ri ni maya riu athuri age no na age tondu maundu maria maragerera no ngurani riu nikio koraga tari uyu riu eha athuri kana eha uyu go Saturday ri kameme ri heke video giokaga thaa 5 mugikiarege etagwate urehaga kiarege Karito ona no akwa wa mbere kuga hingurira ikameme ni kwarege kawendete rege ndikagiriria hani ukienda kumenya andu abangi tare boro kuinaga ta marembo mau ma marege no ukimamenya mau na ma githungu Green Washington ikweli ateu Green Houston ukimuthikiria gatau ni ndi mwarimu wake ni nyitaga ona ame ukothiri manyitaga riu ni ukoraga Saturday ungienda kumenya ona ndukunindi kwirwo ta thiroka Saturday mwangoni okay ukumenya ginya muthuri wa mihiaga tari ucio wa guchoma na Bible ika ona ika kurire motivation oika undu iteithagiriria riu othe ni ugukora riu othe ni ukuma itondo igwa baria bonge ndirarigwo no ramenya etagwa tindire ndui Green Houston Maicare turi kuhe muthenya umwe nigetha uke tutaririe uhoro wigi guthomithia andu acio umuthi tukwendete tuhe update hano guo no ndi he Jimmy Kagoni story yaku uyu he ndi ahikite uyu ahika ri ndarenjera hau ndi ahikite ahika ri magikara muthuri berio we magikarire muthuri ucio kabathabu ri akiuga atira handu akuikia vaica ri kabangi agurite ngombe akaba iria na yabe akoya thubu tondu ona kuikia uyu nega gutuhe rugano riu uyu wa karanja tondu ni tukoretwo ho ri ni ndana huronga koma nginya moshari ndana korwo giorora nginya ngatunya na nginya nini ndare ring reader tamborogamire hau kidogo ati ugathie ugakoma moshari ni ndutete wira ona take ndi muhega story ni juni ni uruka gutuheri ni ukurikana he ndi gwatuikite ati he mumathai wekiritwo nyororo akahingura kuburi muhingiri uyu kariba karia endetie mugunda no ninde asaithia ndo takari ndehera uyu Sunday mwe oyo ndehera ondehere faiza ni tuguka kuna andu maroretie namba yakwa hari ndukiheane heana na ihenya ukiaga sergeant ri namba yakwa ni 0712 another 12 89 0712 another 12 89 89 thank you tata asante yani nina kanyama madigara igana riu ri ndakigwa riu kaba uri mwaki riu tari kurikia turarikia shafi cia cokire ikiore ndagatira kuria shafi cia cokire ikiore so nitwacokia ngatho ino Jimmy ino ni preparation twakinya haha thamaki ugiki ndenda tutaurire mentorship ni kuga atia sipo mathorete itiguo uguo ni kuga atia ni kumina no njeri ni kumina ni sa asa we ithe tu urathoma mentorship ni kuga atia mentorship no ndirona ni nyandike ni ta kuga atia tageria ni kuga atia audio ni kuga atia counseling ni kuga atia counseling ni andu aria akiria aria marutaga wira kwa thirikari itiguo ria buda wa thirikari uriku counseling eti aria metagwo kiria metagwo atia aya maraitaga nginya kundu ta thoko-ini maheaga mundu thithiti warehe kanju ni kanju warehe twarehe mburi haya andu a rehabilitation iyo ni andu kiria ni andu riri ni andu aguteithia kiria muguteithia barabara aguteithia kuruta guku tariu mukite mugatuteithia ucio niguo wira wa thirikari itiguo haya empowerment tiguteithiriria uteithiriria ki uteithiriria andu raia ni objectives ni riu ni twacinyita ciothe ngwenda
Tondu itingĩkĩrĩkio mũthĩ. Thank you Jimmy. Rĩu rĩ Buda. Ndũrĩ ũreta Mwangi nĩgetha ũmũhe report kana kũmwĩra. Rĩu rĩ Jimmy tũhe update ya gwaki na Karitũ na harĩa tũkinyĩtĩra kũrĩa tũrorete. Rĩu rĩ nĩ tũrarĩkirie kũhingũra nyũmba. Rĩu tondũ tũrahingũrire nyũmba rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nyũmba yake. Rĩu ikinya rĩu rĩngĩ rĩ nĩ tũthiĩ ũthoni. Na andũ aingĩ mũno nĩ manjĩrĩte tũtikanamatige hĩndĩ ya ũthoni. Andũ aingĩ mũno mũno. Ndirĩ ngũgeithie nĩ Bishop Kamura. Darajira muthenya ucio akora James Kamura. Na congratulations Bishop. Ni mwiroreri witu muno. Oh, thank you muno Bishop. Ratuhe mburi nyingĩ muno. Ona atuheire nginyagia mburi. Thank you very much Bishop. Na ni ona ni njĩrĩirwo mburi nyingĩ muno. He principal wa kũrĩa Kiambu, mutumia murata witu wetagwo Mrs Dirango na nĩ njĩrĩte nake tũtikana mutiga muthenya wa ũthoni. Na Mrs Dirango, thank you very much Mrs Dirango. Ũthoni ndwagĩkorwo mũnene kĩhunjio nginya nĩ Bishop. Mwĩna Bishop, wĩna ma principal, wĩna Chifu, wĩna Karitũ. Ũthoni wakwa mũnene mũno. Thank you mũno madam principal. Nĩ njĩrĩirwo mburi nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ manjĩrĩte tũtikana matige muthenya ũcio tũgathiĩ nao muthenya wa ũthoni. Rĩu nĩ tũgũceta date ya ũthoni. Kĩrĩa ndĩreciria tũngĩka rĩ, muthuri ũrĩa ũratwĩtĩire rĩ ũtwĩtĩre rĩngĩ rĩmwe muthuri ũcio nĩgetha rĩu tũnyite wega tũtikanathiĩ harĩa gũtera-inĩ, tũnyite wega tũkamba kuona na possibly kũngĩhotekeka rĩ twĩte andũ a mwena ũrĩa na twĩte rĩu andũ a mwena ũrĩa tũmorie nũ konwo tũkorwo ithuothe tũraria ũrĩa tũrauga na ũguo marauga nĩgetha rĩu muthuri atũtare nao maigue ũrĩa twaiguire. Tondũ no igua maugĩra harĩa no igũĩra wa maguta nĩ amba kwĩyeheria. Twaria ro uguo kĩigua Simba nĩ amba kweheria. Simba reke tũtirakĩandire namba yake. Andũ mamuonete kũmuona. Era Furacia ta rĩu rĩ anjandĩkire message atĩrĩ hawa mavazi wako ni wazuri sana no maranyona. Ntauwe akwandĩkĩirwo nĩ mũratawe ndũkenire gũkena. Tarĩu heanĩte namba yake na nĩ mũratawe wa mũndũ wage gũkena. Rĩu rĩ Karitũ arauga atĩrĩrĩ we no andũ magũikĩria tũ message twa aigua nĩwe ũrandĩkĩrwo. Simba bakerete mũno. Simba ndanjirie tũkũgeithie na Furacia. Sawa nĩndageithĩka mũno. Kĩrĩa kũmera nĩ matigakũre mĩrĩo kũu kwa mũgũnda ũcio ũngĩ mage kũrĩma marĩme kahũa-inĩ kũhandwo mbembe arĩ kuo. Na ithakĩoria aranjĩria magũthũkia ngwacĩ nĩwagũthũkia ngwacĩ. Ndakĩoria nĩ arakũgeithia. Ndakĩoria araugire ũgeithio mũno. Atĩrĩrĩ Buda igana rĩu ndũngĩnengera itho wakĩũria. Ũkanengera itho wakĩũria ngĩinũka akanengera. Ũmenye ũyũ rĩ ũyũ ndino wamũheire igana aranengerire Furacia igana mbere rĩrĩa njigĩra rĩrĩ ndoka nĩngamwĩte magana merĩ. Ũgerie mũno ũrĩa cikũnengerwo itho wakĩũria. Cikaranie itho wakĩũria. No haha nĩ tũngĩagunyia rũtambe tũtiĩrĩgĩte kũgunyia. Hau ona Mwangi ndĩrĩgĩte kũmũne kĩndũ ona kĩ. Atĩrĩrĩ ũngĩkogua kũgunyia rũtambe. Buda tũkinyĩre na cia Furacia kinyĩre itho wakĩũria cikare na itho wakĩũria. Ndũkĩngũnengera ici nĩgetha ndorĩre itho wakĩũria. Rĩu Jimmy ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie gũkũ andũ mokaga makaremwo nĩ kũinũka. Nĩongererwo wiki ingĩ igĩrĩ. Gwatuĩka wongererwo wiki igĩrĩ. Tũiga wongererwo wiki ingĩ igĩrĩ. Aca ti wiki igĩrĩ nĩ ndĩkuongererwo wiki igĩrĩ Buda. Tiĩ kũnyongera wiki igĩrĩ reke nginyanĩria harĩa kĩoho kĩrathirĩra gĩthire. Harĩa kĩoho kĩrathirĩra gĩthire. Rĩu Jimmy njokerere andũ mũciĩ tiguo. Na kũrĩ. No nĩ andũ itũra. No nĩ andũ itũra kũu. Ndamonire. Onire ta nĩ awonire kumwe a mũciĩ. Andũ a mũciĩ. Andũ arĩa wonire kũu. A rũgũrũ. Na ũngĩ. Na ũrĩa agwĩtwo ũrĩa Furacia na Ngũi wa ũrĩa wa Kahũra. Nĩ hakirwo nyũmba ya mahiga hau nĩ watigĩrĩire. Ya mabati ma rendi. Njũkĩ ũraka. Njũkĩ nĩ wamuonire igongona-inĩ. Ndamuonire. Aigire atĩa? No kũgeithania. Njũkĩ ndokĩte. Njũkĩ nĩokĩte. Nĩokĩte. Na master. Na master. Master nĩ ũmũĩ. Master nĩ ndĩmũĩ. Gwokĩte andũ aingĩ.
Ngũkĩte andũ aingĩ mũno. Na atĩrĩrĩ ngũrie, atĩrĩrĩ, mĩkandania nĩ ĩhethũkaga yatemirwo ũrorage indo ihonge iria irahethũka itiguo matigathũki icio matigateme nicio igatuĩka mĩkandani akĩgunyia rũtambi nĩ wagunyia haya jibi tũrĩkĩrĩrie rĩu jibi rĩ tũiga rĩu tũtigĩtie oro gũthiĩ thoni tũtigĩtie gũthiĩ thoni no tũgũthiĩ o kahora twaikara na mũthuri ũcio ũngĩtwĩtĩra mũthuri ũcio nĩgũka next week rĩ nĩ tũkũgĩa mũthenya wa rĩrĩ rĩu kuma hau tũkauma na date ya mũthenya ũrĩa tũgathiĩ ũthoni good no nĩ ngwenda tũrehere nake Faiza mũthenya ũmwe nĩ ndaigua na rogo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kakuburi gacokire kũhingũrwo atĩa nĩegũka thank you so much for coming asante na Promito tũtigĩkĩrĩre customer Promito ũrĩa megũka Promito na tucokie ngatho Promito mucokerie ngatho muno on behalf ya andũ Promito my engineers maitũ ma architect maitũ QSs yaitũ contractors yaitũ project managers yaitũ account managers yaitũ ndimucokerie ngatho muno muno na ndimwĩre nĩtũmwendete muno na nĩtwĩtĩaga kũnyitanĩra na inyuĩ na kũrutithania wĩra hamwe na gwĩka maũndũ hamwe na ndimwĩre tũhingũrĩte mĩrango gwitũ no tũhũrĩre thimũ 0729506506 0729506506 na ũtũhũrĩre thimũ ũhingũre account twambĩrĩrie gwaka nawe twĩrige gwaku twake commercial apartment ukona mbeca cia gũkomborithagia mbeca cia kuma na kore cia gũkomborithagia we ũrenda kamũciĩ gaku gega 4 bedroom gega 5 bedroom gega 3 bedroom gega 2 bedroom we ũrenda ka DSQ o kĩrĩa gĩkorwo gĩothe ũngĩkorwo ũkĩenda twambĩrĩrie twĩhona nĩ tũhingũrĩte mĩrango nĩ tondũ ũndũ ũcio please tũhũrĩre ithimo no twandĩkĩre na email info@promitolimited.com info@promitolimited.com oka mwekibwa oka naonie mũndũ mbica yangu wape woe mbeca ici info oka nginyira nene mwaki ciana mũthigari ũreta ũguo nĩ ũrĩa nĩ gakoragwo gacohi ndĩrenda mekĩre mwaki mbeca ĩno rĩrĩa mũgũikare mũhuko ũka tũrĩkĩrie tũthiĩ info@promitolimited.com nĩ tũhingũrĩte mĩrango twandĩkĩrwo na email na nĩ ũgeithire mũthuri wĩtagwo Solomon wa kũrĩa UK nĩ tũikaranagĩria na he mũthuri wĩ gũkũ Kenya wĩtagwo Jeff akoragwo kũrĩa mwena wa America na arĩ gũkũ na nĩ anjĩrĩire ngũgeithie mũno na ngũrehere ngeithi ciake mũno he mũtumia nake wĩtagwo Jerry akoragwo kũrĩa mwena wa UK na nĩ acerete gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ marokĩte wabici cio nĩ andũ arĩa rĩu mokĩte magĩũka nginyagia gwitũ wabici na nĩ aranjĩrĩire nake ngũgeithie mũno wamũkĩre ngeithi cia andũ acio othe hamwe mwena Karitũ manjĩrĩte ndĩmũgeithie mũno na arĩa angĩ othe ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuĩ mũikaraga kũrĩa mwena wa America inyuĩ mũikaraga kũrĩa mwena wa UK andũ arĩa mũkoragwo kũrĩa Germany ndĩmũcokerie ngatho mũno ndĩmwendera igongona rĩega nĩ njũĩ mena andũ a kũrĩa Germany mena kĩgomano kĩnene mũkĩrahanĩka September 3 ndĩmwendere kĩgomano kĩega nĩ tũgakorwo na hama itũ kana na bana itũ kũndũ oro kũu ũguo ũgoka ũkeandĩkithia ũkauga ndĩ area na andũ arĩa makoragwo kũrĩa Austria andũ arĩa makoragwo kũrĩa Europe yothe Europe nĩ nene mwena wa Italy mwena wa Sweden inyuothe ndĩmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa makoragwo kũrĩa Israel he mũrata witũ ũkoragwo kũrĩa wĩtagwo Sam na nĩ tũramwakĩra Sam maikaraga kũrĩa Jerusalem kũrĩa Tel Aviv na kũu kũrĩa andũ aingĩ mũno rĩrĩa ũgũcera na kũu Jerusalem rĩ rĩrĩa ũgũthiĩ na kũu Nazareth rĩ ũngĩgakinya kuo wĩ Nazareth rĩ kana wĩ kũrĩa Tiberias na Capernaum umahũrĩre thimũ twega mathiko kathugume nĩ gũthuguma nĩ ũru asa tiri ndĩrenda gũthuguma nĩ ũru rĩu ũkorwo na kũu mũthenya ũrĩa ũngĩkorwo ũcerete kũu ũguo rĩ ũmahũrĩre thimũ nĩ maugaga tũngĩtuĩka nĩ twacera kũndũ tũtigathiĩ tũtamerĩte to marĩ kũu ũguo na mũndũ angĩona tũtithiĩ tũhe invitation tũgũka andũ acio othe andũ arĩa makoragwo kũrĩa China na nĩ aingĩ mũno gũkũ Africa andũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa East Africa mabũrũri ma Ghana mabũrũri ma Morocco kũrĩa andũ mahikĩte na he mũtumia ũmwe ũrahũrĩire anjĩrĩire aikĩte ikaraga kũrĩa mwena wa Morocco kũrĩa Morocco gwĩ kũndũ gwĩtagwo Casablanca Casablanca we no itũra rĩkwenda mũndũ akorwo eiguĩte nĩ twĩ Casablanca ĩno ĩkaharati na kajanja-inĩ gwa kahari na kũrĩa ici cigwa kahari Charles na andũ makenire mũno nĩ kuona kũrĩa andũ magĩire mweke wa kuona kahari matiugaga nĩ mũraihu kĩrũgamo no kĩrĩa
ndimucokeria ngatho muno inyuothe aria kuria guothe aria mukoragwo guku bururi-ini witu wa Kenya ndimucokeria ngatho muno. May God bless you. Mwitikire guka kwa Promito mutuhurire thimu mwitikire twambaniririe horo wigi wa gwaka interest citu ni 12% per annum on reducing basis for now no gahituriki review riria maundu marikirituha muno no for now irugamite ona tumuhingurire na twirinde kumuhe mbeca na kumwakira karibuni sana ndio tuhoithie turikie ni tuhoe murenda hoithie muri tuikire buda urenda hoithie hoithia okay orige muthina gucokeria ngatho mwathani ona aya magicoka guthi kuria mareke mateithie makageria gukania andu acio makura mirio ku matigakura nigetha ngoci cikorwo ciekira kio ndahona ndetikia magithii magicoka matikone thina ona uriku kio twahona twetikia ngari tuike ya gukinya wega urugendo rwega ndahoya rugendo rwega rukinya rwikirire gukinya wega kio ndahona ndetikia amen. Andu acio barakura ngwaci makario andu acio ni makario gukura ngwaci mareke mirio kuria matiga gukura. Haya, thank you tugagucokeria ngatho cia banja muri tondu wa endo waku thira mbere kura ikinda gusubscribe na gushare tukenaga muno hingo ciothe ni tukenaga muno hingo ciothe Ngai akurathimira gwike wega. God bless you, see you next time. Thank you.